ni urahoya na thiini ona nduraria no hoya thiini taru tukionaga taru mundu ta hana mahoya make ri atakenagirira hendo ni era murati niki ureka atikanu utora kati ni kuhoya hoyaga no eri ndeiguaga uri arauga tandu kone iguaga ri neke niki hana to mundu inyite johi koguo ni ahoyaga no heana na thiini so no hoye no ndwanirire na Ngai ni riku ko ona ko wi wira-ini no hoye na thiini na ndukahuthie wi wira-ini Ngai ni understand no ga tonyitwo wega muno Ngai ni understandaga na Ngai ndarawata ndu na kanya kuhoya ti ndungihinga asa no kwena ndaiku cithano ukahoya hau ano ina mere tu hanini uguo hau guo no kera Ngai kaundu ona kana ukororete mundu uguo kana urorete handu uguo no wende kithano sina hinya muno Emo ndo litiri na sasa ukikasirika ukiwa fasting unafaa kubreak ama kuendelea. Asa ndo break. Turariwo mistake iri ugikane ne ko break. Ono ngeriganiro ukono riganiro no aria. Ono ngigwo no wagio na mundu. Warikana hiyi tweru utiakararania. No nginya. Thie na mbere. Ufati kumenya mwathani wega mwathani nyumbira ngoro gijero no gathi na mbere. Simple. Ndofati ati kugwa ti ni ndaruma ona aro kono weka ati ra mwathani wega ni mani ndaruma no he hinya wa guthi na mbere no ndugeke gwe intention no sawa